Uthaka na ukengu wa kaunti ya Nyandarua ni wa gukenia maitho, riera ihehu na ihoreru rigathuthira aikari na ageni. No rungu rwa riri uyu ni thuguri ya thahabu iria ikoragwo ihete kaunti ino igweta. O itura wa Cera ugutungwo ni biacara ya waru, aguri moimite gukuhi na kuraya. Na ta uria biacara ino icacite, noguo hihi mundu angiciria murimi wa waru ari na gikeno. No mbica ya murimi iri na utiganu. Na ni wira utari mbia. Mwena wa Jafine Kinangofu ni hindi Magdalene wa Boyara hariria kwendia waru ciake. Andu a mbere gukinyirwo ni riboti ino ni broka. Kiugo kiria kuringana na murimi githiete na mbere na kunina mwihoko wake urimi-ini. Gitumi ni githimi kiria kirahuthirwo gutuma waru ici. No kuhinyiririka riu turagithio na mbere na kuhinyiririka. Ndirameona tariu ni raihire akira mutumi. Ino waru njagiriru kuigana nayo uguo. Flat. Riu ngire na twiri haha unaona ni kamwe. Na thogora no umwe. Na kuona waru ici nicio atungatite niguo imuteithiririe ndari na undu ungi wa gwika. Riu ringi ndina thina na riu nona no cingikindeithia hatire no undu ungi. No kuringana na broka thina uyu urehetwo ni arimi na aguri a waru. No amya gutie customer ungitikira kugura waru nini. Othe menda waru nene. Tondu nakuo guku arimi nao nimetikirio gutumirwo uguo kuringana bei uria yukaga. Tukonia tutu tufatithitio maritwa matiganite o githimo gikirugamirira thogora waguo. Thogora uria kuringana na murimi urathie na mbere o kumuhinyiriria. Riu ni kataoga ino ibu turatuma. Hari ingi riu itharengagwo kindu ifuru uguo. Iyo nayo ni nyoka bila sumu. Itagwo uguo tondu waru yo ni ndaihu muno makiria. Ni ndaihu piu. Kana riu igetukiriria murimi. Itura-ini ria Tumaini nyina wa murithi okite kumatha twaru twa kuria. No akihanda erigereire ati ni akendia magetha make ihinda ria kinya niguo ahote kurugamirira mabataro make. Riu waru maragura uru. Riu ngari gwatiriri ngwenja ndihe nyumba kana ndihe mugunda. Mweri umwe muhituku nyina murithi agirirwo gukorwo enjete waru ciake na akendia. No kinyagia riu no gweterera etereire kana hihi waru ici ni ikugurwo na thogora uria ukumukenia. No uria arathie na mbere na gweterera noguo ari hatikaini ya kurwo ni magetha make. Broka ri o matire na tha na ithui. Riu tuguikara uguo tweterera twaga thogora tukienjagia tunini twa kuria kana mundu agakiendia ni undu wa thina. No ihoya ria murimi ni kurwo broka mamaiguira tha niguo kio kiao gitige kurira thi. Ro ni metikire kuungana na ithui nigetha magatiga kugura ri. Kuria Nairobi andu mahutari matire hindi mangiaga kugura o uria mangirwo. Riria kurari ng'aragu ri mutu wage goro ri kwi mundu urararagira gutire githe turaguraga no ri goro. Riu uguo ni kuona monaga tondu ona mauga 10 no maratwarirwo. Riu ni kuringana na uria iragurwo guku tondu riu itingigikirwo nini na mwene na renda imweherere. Riu ni kuingiha na riu itikeheo ng'ombe. Broka marauga uyu ni muthako uthakagirwo thoko-ini undu uria utumite watho wa gutuma waru wage gukinyanira. Uria thirikari igura mbembe ya tugure ya waru nigetha nayo waru ri igie market. Watho uria wendekithitie waru gutumwo na githimo gia kilo 50 o ikonia. Ni magavana mothe maingirire horo uyu wa waru thiini wa Kenya yothe nigetha murimi ateithike. Gutangithio uguo Kenya tutume ko nini mona yume ni wagoria nene gutimuroke kwaru goko gwitu tondu tungiuga Nyandarua ithuĩ twahinyĩrĩrĩka tondu ithuĩ tutikendia waru gũkũ cikendagio Moro Mathai na kũu kũngĩ. Na tũngĩreterwo kata iretwo ikata igũrũ nĩ tũgũtuma tondu nĩ mbia twethaga ithuĩ tũtigũikara na ng'aragu tũkĩrwo tũtume kilo 10 itaracugurikĩrwo. Ona kuri na mathina maya gutiagite angi meyumiriirie urimi-ini uyu na kugerera mathina-ini maya ma broka makahota kugia na njira ingi cia gwitongia kugerera urimi wa waru. Ino ti njega. Ndung'u Kamutu ni umwe wa arimi aya acenjanagia urimi wa waru na wendia wa mbegu kuringana na imera. Kuma mweri wa 6 waru cikona raithi muno tondu mundu wothe akoragwo akuritie. Riu ithi hindi yo tukorwo turutite wira wa mbegu twendagia 2,500 gakunia gakani ga kilo 50. Kuringana na Kamutu arimi nio magirirwo kuga uria mekwendia waru ciao undu uria arauga ungihoteka arimi magithondeka ikundi. Twoya order
waru citũ cirĩ kuo cihanwo nĩgetha andũ aya angĩ mahote kũ-follow. We nĩwe wĩna right ya kuga waru ciakwa cigũthiĩ ũguo. Towe wika ureganite na uhoro wa broker, arimi aya kuma mwena wa Gitire ni makenetio ni magetha mao na thogora no mwega. Na kuria ndirathi kwendia waru ici magakorwo kuma ndanjirie gutwara ni makenagio nicio. Kuguo thogora uria maroka naguo ni wa kuma kwi order iria mahete. Makwenda akorwo marenda waru 10 maragurira na thogora uria ubatie. Hatire broker eraingira. Uiguano wao na aguri ugatigirira othe ni maiganira. Riu thoko eno ni irandeithia mahinda maingi ona ni iheaga mbia rigukira ngono ona mbia irio ici ndicihandite gweterera kuria njetereire igioka kugurwo ni mwene o uroka gutwara thoko iria aratwara ni irandeithia gukira uria ingigurirwo ni broker. Ngiribotera Inoro TV njitagwo Gathoni wa Jihia.